Ũrĩmi nĩguo ũkoragwo ũrĩ mũnyiginyigi wa bũrũri nĩguo gwĩtiria ng'aragu, no rĩu gũkũ bũrũri-inĩ arĩmi aingĩ nĩ gũkaya marakaya nĩ ũrĩa maragũra irio cia mahiũ na thogora wa igũrũ ũrĩa ũratũma aingĩ mecirie gũtirania ũrĩmi ũyũ. Tũraranĩria na njĩra ya thimũ na John Njoroge ũrĩa nĩ mũrĩmi wa ng'ombe cia iria kuma Kitale kaunti-inĩ ya Trans Nzoia, ũrĩa ũtigĩtwo na ng'ombe 60 na onacio nĩ ambĩtie kũihũrĩra ngengere akiuga gũtirĩ baita arathondeka na ũrĩmi ũyũ. Ndari na ng'ombe igana na rĩu nĩ nyendete itigarĩte ng'ombe 50 onacio iria ndĩreciria gũciendia. Ũrĩmi wa iria nĩ twĩkĩte wa hathara kuma mwaka wa last year. Rĩu iria rĩrĩa ũrakama rĩrahota tu kũgũra ndĩrĩmi rĩtirahota kũrũgamĩrĩra yake nginya aruti a wĩra, ndĩngĩhota nginya kũgũrĩra cumbĩ waku kulima ruona ni getha ngione kanyamũ ga kũrĩa na arĩmi magĩkinya matiumĩrĩte tu mwaka ũyũ tũmĩrĩte tu conservative good years. Rĩu tũkinyĩte harĩa mũtumia ũrĩa mũnjaruo augire akiuga serikali saidia sisi rĩu arĩmi iria nĩguo tũrauga thaa ici. Ũhoro wa Njoroge ũkoretwo ũgĩthiũrũrũka nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ahũrĩtwo mbica na President Uhuru Kenyatta rĩrĩa amwendeirie ndume hĩndĩ ya monanio ma ũrĩmi mwaka-inĩ wa 2018 mwena wa Narok, na rĩu nĩ araikia ihoya kũrĩ President akĩmũthaitha ndakareke ũrĩmi ũyũ ũthinĩkane. Ya Narok ogĩte tũgĩca samania kwa ndume yakwa ĩgĩthiĩ auction na ĩkĩwin akĩmĩgũra na akĩndĩha cash. Ihoya rĩakwa President ũngĩkinyĩrwo nĩ rĩndũ ndũmĩrĩri ĩno rĩ arĩmi iria nĩ gũthira marathira no thirikari arĩa marĩithagia ng'ombe cia nyama acio marathira ũndũ gũtirarĩ riũa. Ithuĩ tũrathira ũndũ wa bei ya irio cia ng'ombe ũrĩa ihaicĩte. Ndĩrĩmĩrĩ ĩtaigĩte ng'ombe ĩmwe ĩrarĩ ya ciringi 400. Rĩu thaa ici ng'ombe ĩmwe ĩrarĩ ciringi 800. Rĩu rĩ tani thaa ici karenderia iria rita 500. Icio nĩ ngiri 20. Kaunti-inĩ ya Embu mwena wa Runyenjes gũkũ nĩ kwa Florence Karĩmi ũrĩa rĩu wendetie ngũkũ ciake ciothe nĩ ũndũ wa kũremwo nĩ gũcigũrĩra irio iria thogora wacio wĩ igũrũ, na eka mathabu make arona no mbeca aracenjania na gũtigwo na mĩnoga ĩtarĩ baita. Na mbĩrĩrĩtie na ngũkũ 500 ciathiĩ ciongerereka ciakinya 1000 ciakinya 2000 na ciavĩtũka nginya 2000 ithiĩte 2500 kuma rĩrĩa mũrimũ waũkire. Irio nĩ ciambĩrĩrie kũthiĩ, prices nĩ ciambĩrĩrie kũthiĩ igũrũ na ikĩthiĩ igũrũ mũno tondũ wetie irio mũndĩ nĩ narĩthagia irio nyingĩ mũno per day ũkethira nĩ ratũmĩra ta ngunia 3-4 wa mũthenya. Kobi nĩ nakandaga kũreterwa irio nginya gũkũ mũciĩ ndingĩakandire kũgũra irio ndukari na aretagĩrwo na price mbega. Na rĩrĩa rĩmwe mavinda rĩmwe rĩrĩa netie irio ngeguo mũndĩ irio nĩ ciauka ciĩ mvandu rũcio rĩngĩ netia ũkĩgusa prices no kwĩrathiĩ igũrũ. Nĩ naokire rĩrĩa naokire ngĩtara mathabu makwa nĩ nonire matagũka wega tondũ rĩu rĩrĩa prices cia irio ciathiĩ igũrũ na andũ aya mara consume matumbĩ makorwo matĩna mbeca. O ta Njoroge na Karĩmi nake Gĩtonga mũrĩmi wa iria arauga maũndũ mangĩaga gũcenjia mwena-inĩ wa thogora wa irio cia mahiũ na thoko ya magetha noguo mũrĩmi egũtiganĩria ũrĩmi naguo bũrũri ũthiĩ na mbere kũgũmĩrwo nĩ ũgwati wa ng'aragu. Andũ arĩa mendagia mũtu kana irio cia ng'ombe nĩ mabandithirie mũno na marĩkia kũbandithia twakorwo twĩna thĩna mũnene mũno twĩta arĩthi tondũ nĩ twathimathimĩre ng'ombe mũtu ũrĩa twathecaga mbere tiguo tũthecaga wĩ mũnini tondũ naguo umithio nĩ wanyithire mũno mũtu wa banda. Mbere twatũmagĩra ratio ya 2 kilos kana 2 liters of milk tukaba 1 kg of daily meal. Currently turatũmĩra ratio ya 3 kilos kana lita 3 cieria tukaba kilo 1 ya daily meal. Tondũ naguo umithio ũrĩa twagicaga mbere waĩ mũnene na ng'ombe nĩ ciabotaga gwĩkara wega ikĩrĩ ũguo no rĩu tũtingĩbota tondũ tũngiuma
tungiuma mana ndingiona kindu. Kiriro giki kia arimi muthikabu wa kanitha wa Anglican Jackson Ole Sapit arauga kirathukio ni atongoria guku bururi-ini aria marehaga indo kuma nja na guka gucienderia a Kenya, nake mũrĩmi agatigwo akinyaririkana magetha make. Oho atongoria ni morotetwo ni undu wa gwitikiria indo o undu mwe na mbegu cia urimi cia mathara kuingira guku bururi-ini na thutha arimi gutigwo magikaya ni undu wa mimera guthukira migunda-ini na muthia uria wina uhoti wa kurehe indo agacirehe, nake mũrĩmi agatigwo akirira. Kenyans are poor because of corruption and corrupt practices meted by some of us through importation of cheap and produce and counterfeit. For example, in agriculture, being the mainstay of our economy, it is disheartening to note that after farmers plant their crops and they even borrow and invest heavily in agriculture, some in the private sector and in leadership import cheap products that cause glut in the market, hence lowering the prices to the extent that the farmer is not able to sell the produce at competitive prices. There are cases where farmers, after borrowing money to invest in their farms, they end up losing their land to banks since they are unable to repay their loans owing to poor returns. Na andu matie guteithio riria marakua. Tarire ni kuri arĩmi a ng'ombe a North Eastern Minister wa Devolution aramekireire irio aramatutwarira acio no moneke ni guku kwa maragua undu meriwa-ini no na arĩmi a ng'ombe ni guthira marathira. Bunge ya kĩbũrũri iria koretwo ikimurikwo ni undu wa kuhatĩrĩria mũkenya makĩhĩtũkia mawatho riu nĩo nyene mũrigo uyu gwathana kana maundu noguo meguthii na mbere na guikara kuona nĩo mathondekaga na kuhĩtũkia mawatho. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.